Nĩ thengio mũno makĩria. Nĩ mũthĩ wa gatano, tarĩki nĩ 1 February, mwaka nĩ wa 2019. Nĩtuoka nĩguo tũkorwo tũgĩgũtambũrũkĩria mohoro, nĩ amu ndakĩrora thaa yakwa ithaa narĩo rĩhandĩte oro wega. Na mamwe ma marĩa tũgũthagathageire nĩ atĩ Mũjumbe wa wodi ya Kambazi Peter Mbae kũrekererio na mbũndi ya mũigana wa ciringi 200,000 agĩkuruhanio na gũcogera ngũĩ kũrũmĩrĩra gĩthagathago kĩa ndemu ya Solai kaunti-inĩ ya Naikuru. Ekwĩrwo atatũ a tharĩka mũkawa-inĩ wa Dusit kũrekererio nĩ igoti rĩa Nyĩrĩ. Mbeũ njĩthĩ kuma kĩama kĩa Wiper kũnyita mbaru Kalonzo Musyoka ũkanarũĩra gĩturwa kĩa ũpresident mwaka wa 2022. Macio no matũmo, no tũgĩcokereria tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia maya na mangĩ maingĩ. Thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ. Mohoro ma Gĩkũyũ TV ũkĩreherwo nĩ Dhahabu Land Limited. Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Gũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũguo thiĩte na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ. Rĩrĩ nĩ ikereka ritũ rĩa mbere nĩguo tũkũmenyithie marĩa andĩki aitũ a mohoro matũharĩrĩirie. Niĩ ngĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Wahu wa Kamau, nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko hwaĩ-inĩ ũyũ etagwo Susan Kibe. Na niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Mũirũrĩ John Mona. Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa mbere nĩguo tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ igoti rĩa gũtuithania macira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ rĩrekereirie ekwĩrwo atatũ arĩa marerĩkana makuruhanirio gũtabania tharĩkĩra mũkawa-inĩ wa Dusit mwena wa Riverside mweri mũthiru na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ 21. Kũringana na igoti rĩrĩ, riugĩte gũtiuma na ũira mũiganu wa thitango cia ekwĩrwo aya, arĩa nĩo Abdul Kibiringi, James Mwai hamwe na Habiba Hunsha. Mwandĩki witũ wa mohoro Kamau wa Nyagũthiĩ no aratwanjĩrĩire mũtambũrũko witũ wa mohoro na riboti. Thutha wa gũikara thero-inĩ cia borithi kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe, ekwĩrwo atatũ arĩa makoretwo makĩhutithania na tharĩko ya Dusit D2 nĩ makorirwo makĩrekererio nĩ igoti rĩa Nyĩrĩ ũmũthĩ. Atatũ aya, arĩa nĩ Abdul Kĩbĩrĩngĩ, James Mwai Mwangi na Habiba Gedi Hanshul, marekereirio thutha wa mwena wa thitango kũmenyithia igoti atĩ gũtirĩ na ũira wa kũhutithania aya na mĩhang'o yothe ya ũbangi wa tharĩko ĩno. Ekwĩrwo aya mararĩ mbere ya mũcirithanio Neri Kariuki, na ũrĩa mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ akorirwo akĩhe mwena wa thitango rungu rwa Inspector Cyprian Gĩtonga Mũthoga mĩthenya 5 ya ũrĩkĩrĩria wa ũthuthuria waya nĩ gũkorwo magĩtambũrũkĩrio thitango ciao mbere ya igoti. Atatũ aya maikirio ngono mũthĩ wa gatano ũtukũ kiumia kĩhĩtũku thutha wa mũngũrũrio ũrĩa wakorirwo ũgĩtabanio nĩ honge cia borithi icagi-inĩ cia Majengo ũndũ ũmwe na Kangemi mũciĩ-inĩ wa Nyĩrĩ. Ona kũrĩ ũguo, Inspector Gĩtonga nĩ akorirwo akĩmenyithia igoti rĩrĩ rĩa Nyĩrĩ atĩ rũhonge rwa borithi rwa kũhĩtana na ũtoi rwa Anti-Terrorism Police Unit rũgũkorwo rũgĩtwara James Mwai Mwangi rungu rwa rũhonge rwa ũrũngi mĩtugo rwa ATPU, kuona atĩ nĩ akoretwo amũkĩrĩte mathomo marũrũ ma ndini ya gĩithĩramu. Ngatho cia mwanya mwandĩki witũ wa mohoro Kamau wa Nyagũthiĩ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Na tukĩrora riboti ĩngĩ nĩ atĩ mwĩkũĩrwo ũmwe wa ngurubu njĩkĩrĩre mũkana ya Al-Shabab nĩ atuĩrĩirwo kĩoho gĩa kũhoria cũrũ mĩaka 15 nĩ igoti rĩmwe mwena wa Eldoret. Ramadhan Athman aikirio ngono arĩ mwena wa Eldoret estate-inĩ ya Kipkelel tarĩki 16 June mwaka wa 2016. Mwĩkũĩrwo ũyũ anyitĩkanire na mĩcoro ya mbica cirĩ magigi ya kuonania ũrĩa Akenya makoretwo makĩnyarirwo kĩnyamũ. Hĩndĩ ya kũrekereria itua rĩu, mũcirithania Charles Obulusa nĩ akorirwo akiuga mwĩkũĩrwo arĩ na thikũ 14 cia gũcokia cira riko. The articles the accused was found with are serious, and the message clearly is that Kenyans are to be slaughtered. A deterrent sentence would therefore be recommended based on what has been said earlier. The accused person will be sentenced to serve 15 years imprisonment with right of appeal of 14 days. MCA wa wadi ya Kabazi kaunti-inĩ ya Naikuru Peter Mbae nĩ arekereirio na mbũndi ya mũigana wa ciringi 200,000 hamwe na andũ angĩ anana thutha wa kwĩrĩkana gũcogera ngũĩ na gũkuruhanio harĩ ũthũkangia wa indo cia mũingĩ kũrũmĩrĩra gĩthagathago kĩa damu ya Solai kaunti-inĩ ĩyo. Mwandĩki witũ wa mohoro wa nja wa mũru agĩtinda mwena ũcio wa Naikuru na agĩtũrehera riboti o makĩria. Thutha wa MCA wa Kabazi Peter Mbae gukorwo aikĩtio ngono na angĩ anana nĩmarekereirio na mbĩrũ ya ciringi 200,000 thutha wa kũnyitwo na ihĩtia rĩa kuna watho mũrũrũngano-inĩ ũrĩa ũrahanĩkire Solai kaunti-inĩ ya Nakuru. Mũrũrũngano ũyũ wambĩrĩirie thutha wa mũcemanio ũrĩa wabangĩtwo wa aikari aya gũkorwo makĩaranĩria na mũrũĩrĩri wa ihoto cia andũ gũkanjwo na borithi kũmahũra na tear gas nĩguo kũnina mũrũrũngano ũyũ. Oho, mũcirithania mũnene Yvonne Hatambi nĩorĩtie MCA ũyũ na anana aya makoragwo makĩhũra riboti kũrĩ wabici cia DCI mũthenya wa Wednesday Rongai kaunti-inĩ ya Nakuru. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV, Njĩta Wanja wa Mũrũ. Mheshimiwa ndagĩtarĩ Peter Mbae akorirwo agĩikio ngono wa gatatũ kiumia gĩkĩ na wa kerĩ kiumia gĩkĩ arĩ gũkũ mĩtambo-inĩ ya Gĩkũyũ TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwathererũka na agĩtana mũcemanio ũyũ ũrĩa athire na agĩikio ngono na mĩario yake no ĩno haha. Tũrathiĩ gũtangatha Wednesday, tũtangathe twĩte media yothe international na inyuĩ inyuothe mũke mbere ya Ngai tũturie maru tuge nĩ tũgeretie ũrĩa tũrahotire nĩ kũraremire. Compensation ya andũ 400 tũthiĩ igoti na ĩracirwo nĩ mawakiri ma kuma Kenya kũrĩa kũngĩ tũrutĩte mawakiri Batĩri nĩguo arĩhe wathiriwa nginya mũndũ wa mũico ũrĩa wahatirwo nĩ maĩ. Andũ acio othe marĩhwo nĩguo ũhoro ũcio ũthire, nĩguo niĩ mũndũ anjũria rũciũ ũhoro waku ngamwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũrathire igoti-inĩ, eterera igoti tondũ ithuĩ nĩ tũrageririe ta andũ tũrageria mũno. Batĩri tũmũhete mĩeri 8, mĩeri 8, mweri 8 wa January nĩguo kũrarĩ mĩeri 8 tũmũhete time oke akahenio agatwĩra atĩrĩrĩ ĩhĩ ndoka kwaria na inyuĩ rĩ nĩ ngwĩrwo nĩ igoti atĩrĩrĩ nĩ ndĩra bribe witnesses kana atĩa kana nĩ ndĩrahaka andũ arĩa athiriwa. Thiĩ riboti ĩngĩ nĩ atĩ bamĩrĩ ĩmwe kuma itũra rĩa Kisimenyu kaunti-inĩ ya Taita Taveta na ĩrĩa gwa kahinda ka mĩaka 40 ĩkoretwo ĩgĩikara nyũmba-inĩ ya makonia rĩu ĩrĩ na ũndũ wa gũkenerera thutha wa mũrũgamĩrĩri wa atumia mbunge-inĩ ya kaunti ĩyo Haika Misingi kũmakĩra nyũmba njerũ kũgerera kĩgĩna kĩa GAF. Bamĩrĩ ĩno ya Beru Changuyo ĩkoretwo ĩgĩikara mũtũrĩre wa thĩna nyũmba-inĩ ĩno ya makonia na ciana ciake 9 kũrĩa rĩu macokeirie ngatho mũrũgamĩrĩri ũyũ wa atumia nĩ ũndũ wa kũmarũmbũiya. Amu hawezi kuangaliwa anakufa mpaka aunuliwe, ni kama hivi nuliwa. Nashukuru sana kwa hivyo sasa alinijengewa hapa, mimi nashukuru maana ni kama mtu umemkuta mtu analala, sasa unamshika mkono unamuinua, hapo ndio unaniokoa. Kwa hiyo nashukuru sana. Nikasikia kama mama, nikasikia nimeguswa na nikaona lazima nifanye jambo. Na jambo hilo ambalo nilifanya ni kuchukua mafundi haraka haraka na kukusanya kile kidogo niko nacho. Kama mwakilishi wa kina mama, mimi nawaambia kila siku pesa yetu si nyingi sana. Bado tunaendelea kuomba serikali iangalie women reps, kina mama watuongeze pesa. Huo mgao ni kidogo sana ili tuweze kufanyia wananchi kazi zaidi huku mashinani. Waho wa Kamau kĩu nĩ gĩko gĩa tha mũno makĩria kuona mũrũgamĩrĩri wa atumia mbunge-inĩ ĩno ya Taita Taveta anyitĩte itemi rĩa gũthondekera mũthuri ũyũ nyũmba kũrĩa atũrĩte aikarĩte nyũmba ĩrĩ na makonia. Kĩu nĩ gĩko gĩa tha na Ngai aromũrathima. Nĩguo tũgagĩcokia ngatho. Nĩguo kuona mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper ndarĩ anyitĩkana na ciĩko o ciothe ciĩgiĩ ngukumio hamwe na gũkorwo arĩ mwĩtigĩri Ngai. Rĩu mbeũ njĩthĩ a kĩama kĩu nĩ maugĩte nĩ magakorwo makĩmũnyita mbaru arĩ gĩturwa gĩake gĩa gũkanakorwo arĩ mũtongoria wa bũrũri mwaka-inĩ wa 2022. Mbeũ njĩthĩ aya marĩtio o rĩrĩ mũikarĩri gĩtĩ ũrĩa nowe gavana wa Makueni kana gavana wa kaunti ya Makueni Kivutha Kibwana eranĩire gũtiga wĩra ta mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu. Mwandĩki witũ wa mohoro Kamau wa Nyagũthiĩ na riboti ĩyo. Muthenya ũmwe tu thutha wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Wiper na ũrĩa nowe gavana wa kaunti ya Makueni Kivutha Kibwana aruta mũkana wa gũtiganĩria gĩturwa gĩkĩ, atongoria ngũrani thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ nĩ mateanĩirie mĩario ĩno. Matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ nĩwe Judas Jeni. Atongoria nĩ maugĩte riboti ici nĩ cia maheni kuona atĩ gavana ũyũ ndarĩ arandĩkĩra ũtongoria mũnene wa kĩama gĩkĩ gũkorwo akĩũmenyithia igũrũ rĩa mũrũgamo ta ũyũ. Ona kũrĩ oro ũguo, Sijeni nĩ akũmithĩtie ĩmwe ya mĩario na ĩrĩa Kibwana akoretwo akĩarĩria ica ikuhĩ thĩinĩ wa mĩcemanio ya mũingĩ ya atĩ ndakoretwo agĩkuruhanio matua-inĩ manene ma kĩama gĩkĩ, mũno marĩa marahutania na maũndũ megiĩ ũreti wa mĩaka yũkĩte guoka nĩ ũhĩtanĩri wa gĩturwa kĩa ũtongoria wa bũrũri. Thiritũ wa hakuhĩ gatagatĩ ga Kibwana o ũndũ ũmwe na mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa Wiper nĩwe Kalonzo Musyoka wambĩrĩirie kũrũra thutha wa Kalonzo kwĩranĩra kũrutithania wĩra na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta hĩndĩ ya igenanio rĩrĩa atwarĩte amwe a atongoria a kĩama kĩa Wiper thĩinĩ wa thingira wa iregi. Na arĩ ta njĩra ya kuonania atĩ atongoria erĩ matikoretwo magĩtũngania maũndũ ma kĩama hamwe, Kibwana ica ikuhĩ nĩ akoretwo akĩnyitana na ngavana erĩ a kaunti cia Ikamba-inĩ arĩa nĩ Alfred Mutua wa Machakos o ũndũ ũmwe na mũnunawe wa Kitui nĩwe Charity Ngilu, harĩa makoretwo makiuga atĩ megũkorwo marĩ na ũnyitanĩri wa gũkorwo magĩtwarithia na mbere kaunti ici ithatũ cia Ikamba-inĩ na magakorwo makĩorotithia ũteti mũrũrũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũnganio nĩ amwe a atongoria a kĩama kĩa Wiper, mũno ma MCAs, na arĩa makoretwo magĩkũmithia makiuga atĩ nĩo makoretwo marĩ mũhĩnga mũnene harĩ ũtwarithia wa na mbere wa kaunti ici cia Ikamba-inĩ. Ona mbara ici igĩthiaga na mbere kĩama-inĩ gĩkĩ, ũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa Wiper nĩ ugĩte atĩ ũrĩ thutha wa mũtongoria wao nĩwe Kalonzo Musyoka, na ũguo gũthengia guoya ũrĩa ũkoretwo ũgĩtambio wa atĩ kĩama gĩkĩ gĩkire gũkobobana mũno, kuona atĩ nĩ kũrĩ na ngayũkano gatagatĩ ka atongoria na mũno arĩa marĩ ũtongoria-inĩ wa kĩama. We the Youth Democrats wish to reaffirm that we are fully behind our party leader and we shall be mobilizing our colleagues and supporters from across the country to back Kalonzo for presidency, as he is not tainted with corruption and is a very experienced and, above all, a God-fearing leader. Members, today we want to indicate that our colleagues from other parties are undermining us and we cannot allow this to continue. We want to reveal here before the media that very soon, in about a month, we will be announcing our stand in terms of what our way forward will be. Mĩario ĩno nĩ ĩkorirwo ĩkĩiyũkio nĩ MCA cia kaunti cia Ikamba-inĩ na arĩa makorirwo magĩkũmithia na njĩra nene gavana wa Makueni nĩwe Kivutha Kibwana, makiuga atĩ ndarĩ na muoroto mwega na kĩama, kuona atĩ nĩ akoretwo agĩethana na gaturwa ka ũtongoria wa kĩama gĩkĩ, karĩa maugire atĩ kwa ihinda rĩrĩ karĩ na ũtongoria mũkinyanĩru wa Kalonzo Musyoka. Huhũkanio ici na iria irĩ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ ihinda rĩrĩ ikoretwo ikĩhutania na mbara cia thĩinĩ kĩama-inĩ, mũno gwaka nĩ ũtongoria gatagatĩ ga Kalonzo Musyoka o ũndũ ũmwe na Kivutha Kibwana, na mũno kuona atĩ we Kivutha Kibwana ica ikuhĩ nĩ akoretwo akĩrĩkana atĩ nĩ ararongoreria gũkorwo akĩhĩtanĩra gĩturwa kĩa ũtongoria wa bũrũri mwaka-inĩ wa 2022. Handũ ha ceceni ya Gĩkũyũ TV kuma gũkũ Nairobi, njĩtagwo Kamau wa Nyagũthiĩ. Na riboti ĩyo ya mwandĩki witũ wa mohoro Kamau wa Nyagũthiĩ nĩyo ĩgũtĩtĩkiria twambe tũikĩrie oro hanini, no ndũgagĩcenjie mĩtambo nĩ amu nĩ tũracokereria nĩguo tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mohoro marĩa tũtigarĩrĩirie metha-inĩ itũ. Ũngĩenda gũkorwo na ndũmĩrĩri kana kĩũria oro gĩothe, namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ 0721 890 311. Ũtũmenyithie ũrĩa mweri mwerũ wa February ũragĩthiĩ na mbere, kana mweri ũcio wa January ũrĩa wagĩkorwo ũragũtwaraga. Kana ũrĩa wakorwo ũkĩũtiriha. Nĩguo, Thiĩ na mbere nĩguo. na gũikara mĩtambo-inĩ.